Mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2020 nĩguo ngari cia ũkui wa mũingĩ ciahamũrithirio kuma taũni gatagatĩ kũrĩa ciakuagĩra nĩ thirikari ya Naikuru hĩndĩ ya wathani wa Gavana Lee Kinyanjui, akiuga ngari ici ciahamũrithĩtio nĩguo kũnyihia ũtambia wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wakoretwo watũthũka bũrũri-inĩ. Nĩ itua rĩacũngĩrĩirie nditimũrano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka matatũ ici na thirikari ya Naikuru, ũndũ ũrĩa hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana Susan Kihika eranĩire gwĩtĩkĩria ngari ici gũcoka gũkuĩra taũni-inĩ thĩinĩ athurwo ta gavana. Na thutha wa wetereri wa makĩria ma mĩeri 3 kuma Susan ayũkie ũhotani ta gavana wa Naikuru, rĩu aigithia rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui marĩ na gĩa gũkenerera thutha wake kũmerĩra gũcokereria mĩhang'o yao taũni-inĩ ĩno mbere ya thigũkũ ya Kirithimathi. So pia tusijanganyane hapa. Mnarudi town na mnalipa ushuru. Ngari igũkuĩra taũni thĩinĩ mĩeri 18 yũkĩte cietereire kũrĩka gwa thitĩnji ya kĩrĩu kĩharo-inĩ kĩa Ziwani. O SACCO ĩrĩtĩkagĩrio ngari igĩrĩ ihinda rĩmwe harĩa makuagĩra tene. Nakuru inapita. But it is also an economic hub. So mimi kama governor, I will be silly ama nitakuwa mjinga kumaliza biashara ya Nakuru. So on one hand pia tunataka kuamsha nini? Economy. Gũtirĩ SACCO ĩgwĩtĩkĩrio kwendia kana gũkomborithia rĩegemerio rĩayo ĩtegũkuruhania thirikari ya Naikuru. Maya mothe na mangĩ maingĩ oro SACCO ĩgĩtanywo gwĩkĩra kĩrore ũiguano wao na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Tafadhali county commander ndio timu nisaidie. County commander kutoka pale Gate House kwenda huko KFA matatu zinasimama hapo sana zikibeba. Please hiyo yake mpaka leo. Mimi nimesema kila mtu lazima atasaini huyu. Hakuna kuingia hivyo kidogo nitakutoa aje kwa wapi. Tukugĩa na mũpangilio mwega tondu ni araugire o andu macoke stage o iria marari. Koguo ithuĩ tũrĩ akenu ona ũngĩrora to mũthĩ nĩwona nĩtũgũthondeka kinya maobici. Nĩ itua rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aigithia rũhonge-inĩ rũrũ rĩgĩtanywo kwarahũra wonjoria taũni-inĩ gatagatĩ ũrĩa ũkoretwo hacekete kwa ihinda. No na kũrĩ ũguo kũrĩ na arĩa matakenetio nĩ itua rĩrĩ. Tũrakena mũno tondũ nĩ tũramenya atĩ ihinda rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩ rĩega. In fact nĩtũrona tarĩ nĩtũraheirwo Christmas ya mbere. Hĩndĩ ĩrĩa cigũcoka haha ithuĩ tũtirĩ handũ harĩa tũgũthi. Rĩu tũkwĩhoyaga tũngĩtigĩrio handũ hanini ũguo na ithuĩ tũgaikara hau tũgakua hau. Rĩrĩa matatũ itararĩ gũkũ tondũ kinya jam gũtirarĩ no thaa ici matatũ ciatuĩkire nĩ cigũcoka taũni-rĩ, ũma na kĩhoto wĩra witũ nĩ ũgũthira. Nĩ tondũ rĩrĩa matatũ ciacoka ndũrĩonaga customer wa gũtwara kũrĩa matatũ irĩ. Rĩu nĩ tũĩ ithuĩ araturutaga biacara thĩinĩ wa taũni ĩno itũ, biacara citũ nĩ igũkĩra. Wathiĩ rĩ kũndũ ta thoko itũ ndĩrarĩ na wĩra, andũ nĩ mathiaga thoko mwena wa Bureria, arĩa angĩ magathiĩ nakũu Kaptembwa, no rĩu twamenya atĩrĩrĩ biacara citũ ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa taũni ĩno nĩ cigũkĩra. Taũni ya Naikuru ĩrĩ na SACCO 126 iria ciandĩkithĩtio na rũhonge rwa NTSA. Mũbangĩre ũyũ mwerũ wa taũni ũgĩtanywo gũkuruhania SACCO ici ciothe o ũndũ ũmwe na ingĩ iria ciĩyumĩrĩtie kwa ihinda. Maabitha borithi nao magĩtanywo gũtigĩrĩra watho na mĩbango nĩ yarũmĩrĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.